Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Marigiti ni tene mboga itanahoha ni mihoko wakwa no arahukite no gathi thiini wa wira waku no urathi na mbere ko kigacira no kona umithio thiini wa wira uria ukoragwo kiruta. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Gutire kiega kiumaga hega na thafu njega igeragio na mwaki. Oguo no taguo indo iria njega itonekaga mundu atekuruta wira na kio na kurutaniria agika undu uria akoragwo agikorwo muthenya ro muthenya nigetha akorwo akiona ugaciru. Na riu ni ritanya ritu tabara ya kigunyi kia wonjoria gukuonia meke ya guthika utonga waku nigetha uthi na mbere ukorwo kigacira no uthi na mbere ukorwo gikinyanira. No tanambirie tabarira getuko tukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Tabarira-ini itu kiumia-ini giki tukwariria tungihota kuigithia na njira ya shares na kambuni ya Nairobi Security Exchange tugitongirwo ni InvestTax Capital. Tugana na nguthi itu ya wonjoria niguo turute na thabari yake ya wonjoria. Na tukirikiriria kiharo kina thamaki nene gitiaga nini okuo nigukorwo na icio nene he hindi ciari nini gomana na mwireri witu. Kuhiriria turungi ici na ingi nyingi ni amu kigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Uyu ni murumo wa mbere wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria. Hatukorwo tukingurika makambuni ngurani mawira maria marutaga na ningi tugathi na mbere tukimenya motungata maria mathie na mbere ukorwo magitunengereria. Na wita mwirori ukona mieke ya guthie na mbere ukorwo kionjorithia ona ningi tugakunia kuri ugithi na mbere ukorwo ugithika utonga waku na kiu nikio kiroto gitu. Na ninguraga hingo ciothe ugathi na mbere ukorwo kinjariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiringu kwetukira 21182 onigino thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyi kia wonjoria. Tukwiraga tuhanega tugucokeria ciuria ciothe ugenda gukorwo kiuria na ningi undu wothe ugenda gukuhukirwo ni tugukorwo tugikwira nigetha utigire ni ati ni wakinyukia kinya rimwe ria kiwonjoria. Ndina mugeni uria ukorwo agituthathira maundu ngurani ne haha ni ngwenda wambe ugeithie mwirori wakwa umwire ritwa riaku ona ningi ucoke mwirori uria ukoragwo kiruta. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia wi mwega. Amaritwa njitagwo Solomon Maina na wira kwa uria ndutaga ni wira wa thogori ya wendia na uguri wa shares thoko-ini ya Nairobi Securities Exchange. Nito kunyitogeni kwa Kameme nigetha thina mbere ko gitutari maundu ngurani. Ni wakorwo gitwira mukoragwo ukiruta wira wa thogori wa shares ukorwo ugithogorana kambuni iriko. Kambuni iria tuhuthagira kana kambuni ritwa ria kambuni itu itagwo InvestTax Capital na tukoragwo tukiruta wira na partnership ya SBG Securities aria only members of Nairobi Securities Exchange. Kuri mwiroreri ingi watungana nawe na ni hindi gwa wihoro wigi kambuni yaku hiugi mutariria InvestTax niki. InvestTax Capital ni kambuni ikoretwo ikithogora wira uyu wa shares kwa miaka riu 12 na twina customer a mithemba mingi anini na nene na customer itu ni kindu 20 na nitumateithagiriria uhoro-ini na kumahe uhoro uria marenda kumenya undu wigie kugura na kwendia shares. Kwi mundu wakorwo ringi no akorwo na kiroto giake gukorwo kire thiini wa Nairobi Stock Exchange ni NSE. Hihi ungimutariria niki? Thoko ino itu ni yetagwo Nairobi Stock Exchange no riu yetagwo Nairobi Securities Exchange ni tondu Capital Market Authority tene madiraga kana thoko ino yadiraga no horo wigie shares kambuni iria tu iri state no riu kuma ma introduce maundu mangi metagwo futures na debentures igicenjia riu igitwo Nairobi Securities Exchange. No ni ngwenda Karanja gutariria mwiroreri tumaundu twiri tutatu twa thoko ino. Wa mbere thoko ino no ta thoko iri ingi kwa muhiano thoko ta Marigiti kana Kiambu kana Mukuyu kuria Murang'a. Thoko icio ungithie thoko ya Tamarigiti ni ugukora ni kuri endia na ni kuri aguri na okuo ni kuri thoko na ni kuri uri ureguritaga thoko yo na uri ureguritaga thoko yo ni city council kana riu county government. Riu ungirora mundu uria ura the players in that market ni ugukora kwina mundu urendia waru, kuri urendia nguo, kuri urendia nyanya na kuri urendia ngwaci. Ona thoko ino itu ya NSE noguo. Ona hau niho ngwenda tukinyukie nigetha ukorwo gitariria ri andu aria makorwo thiini wa thoko ino ri nia. Andu aria makoragwo thoko ino ni kuri endia na ni kuri aguri na ni kuri thoko na ni kuri uri ororaga maundu ati ni marekwo ria kwagiriire. Twambirie na thoko. NSE
nĩ thoko o ta ĩrĩa ĩngĩ kwa mũhiano ũrĩa ũngĩthiĩ kĩharo gĩa thoko. Rĩu gũkũ kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩ waru iria ciendagio kũrĩa na nguo na nyanya na indo iria ingĩ, gũkũ nĩ kambuni iristagwo thoko-inĩ ĩno. Ũgagĩkora kwĩna kambuni iretwo Equity Bank, KCB Bank, kana ona ũgakora ingĩ ta Safaricom, ciothe iristĩtwo gũkũ thoko ĩno like commodities. Nĩ kũrĩ andũ arĩa nao magũraga commodities icio, na agũri a commodities icio nĩo twĩtaga investors. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa nao makoragwo thoko ĩno nĩo mafacilitaga ũgũri na wendia wa commodities kana kambuni ici listed. Na wacio nĩo twĩtaga brokers, kana angĩ nĩ investment banks na angĩ nĩ brokers ta ithuĩ rĩu. No oho rĩ nĩ tũrĩ other players kwa mũhiano ta Capital Market Authority. O ũrĩa ũngĩthiĩ Marigiti ũkore atĩ thoko ya Marigiti nĩ controlagwo nĩ County Government of Nairobi. Gũkũ nĩ Capital Market Authority, nĩo maitho ma thirikari ku make sure atĩ mũndũ wothe ũraigithia mbeca ciake NSC nĩ irahũthĩrwo, nĩ ira invest ũrĩa ciagĩrĩire, na kambuni icio iristĩtwo kũu nĩ iralanwo kana nĩ iratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩgetha we wĩ investor warehe mbeca ciaku, ndũgoke wa invest mbeca ciaku rĩu ningĩ ũgĩcoka kũrora kambuni nĩ yahingirwo na nĩ waikirie mabeca maku kũu maingĩ, rĩu ũgakora nĩ wate investment yaku. Koguo wĩra wa Capital Market Authority nĩ ku make sure atĩ all these other players me thoko ĩno nĩ mararuta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire na gũtirĩ ũrahinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ, na rules nĩ irafollow ũrĩa ciagĩrĩire. Niĩ ndĩ ta mwonjoria no nyende gũkorwo ngĩthika ũtonga wakwa thĩinĩ wa stock market. Hihi no ũkorwo gwĩtwĩra nĩ mĩeke ĩrĩkũ ũngĩra mwĩroreri angĩona angĩũka kuo? Mĩeke nĩ mĩingĩ mũno tondũ NSC as it is now twĩna kambuni makĩria ma 50 iria listed, na ũrĩa mũndũ ekaga hĩndĩ ciothe ũkĩenda kũgũra shares kana co-invest nĩ ũkaga kũrĩ broker ta ithuĩ tũgagũtarĩria na tũgakwĩra kambuni ici nĩcio listed, maya nĩmo mathogora, na nginya tũgakũhe information ĩngĩ nyingĩ ĩrĩa tũkorwo tũresearchĩte ĩrĩa we ũtangĩkorwo ũĩ. Tũgakũfeed information iyo nĩgetha ũkamenya ingĩigithia mbeca ciakwa kambuni fulani, mbeca ciakwa nĩ ikuongerereka kwa ihinda-inĩ fulani kana kwa kiwango fulani. Rĩu wĩra ũrĩa mũnene na ũkoragwo nĩguo key ku invest NSC nĩ gũkorwo na information. Rĩu ũngĩkorwo na ũgĩ ũcio nĩ ũkũhota kũmenya ndingĩigithia mbeca ciakwa haha na haha kahinda-inĩ kaigana ũna nĩ ndahota gũkorwo na kĩndũ kĩigana ũna, na hihi ona thoko nĩ gũkorwo ĩhete return ĩigana ũna. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa thoko ĩno gwa kahinda kanene, na nĩ ũkoretwo ũkĩmenya mĩeke ĩrĩa andũ mangĩkorwo makĩona. Hihi bata wa niĩ ndĩ ta mwonjoria rĩ, bata wa kũgũra thĩinĩ wa thoko ĩno rĩ nĩ kĩĩ? Nĩ moguni marĩkũ macio ingĩtũngana namo? He maguni maingĩ ũngĩkorwo ũkĩrora kũhĩtũkĩra ku invest na NSC. O ũrĩa ũngĩthiĩ ũigithie ũgũre mũgũnda na u expect mũgũnda ũcio u appreciate kana wongerereke bei, kana hihi ũgĩake nyũmba cia gũkomborithia, mũndũ ũrĩa ũroka ku invest thoko-inĩ ĩno itũ ya NSC onake akoragwo akĩ-invest ehokete atĩ ndagũra share cia Safaricom, share icio nĩ ikuongerereka na nĩ ikuhota gũteithĩka na kiwango fulani. Rĩu koguo mĩeke ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩrora mũno nĩ ũrehe mbeca tũkũ-advise ũkũ-invest share kambuni-inĩ ĩrĩkũ, na nĩ ũrĩteithĩka na maũndũ merĩ. He kĩndũ twĩtaga capital gain na he kĩndũ twĩtaga rĩngĩ income. Capital gain nĩ okay nĩ ũndũ wa mwĩroreri? Capital gain nĩ waigithia, nĩ tuge waigithia 100,000 na wagũra share rĩngĩ na ciringi 10, na share nĩ yambatĩra nĩ yathiĩ ciringi 13 na nĩ wamĩendia. Nĩwona on top of your capital yaku nĩ ciringi 10 ĩrĩa waigithirie kũgũra share ĩyo, no to nĩ yongerera ciringi 3, ĩyo nĩ gain kana nĩyo yongerera. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga capital gain. Nĩ gũkĩrĩ income gain, na income nayo nĩ waigithia share ta Safaricom na ta rĩu nĩ kũhinga mabuku mayo ma dividend. Kambuni ici ũragũra nĩ ikoragwo ikĩheana dividend yo mwaka o mwaka, ona ingĩ nĩ iheanaga maita merĩ harĩ mwaka. Rĩu we waigithia nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona maciaro macio, ũikarĩte ũrĩ mũciĩ ũkaigua kambuni ĩrĩa wagũrire nĩ yaheana dividend na nĩ watũmĩrwo gaceki, ona rĩngĩ ũkona ka message atĩ account yaku nĩ yekĩrwo mbeca cigana ũna, ũkamenya ĩyo nĩ dividend. Kũu nĩ gũthũkũmĩra wĩ mũciĩ. Rĩu nĩkĩ tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora. Nĩkĩ gĩtũmaga mathogora thĩinĩ wa thoko mambate na rĩrĩa rĩngĩ makorwo magĩcoka thĩ?
Undu ucio niguo ukoragwo wiki he mundu uri uragura shares thoko-ini amenye. Na he maundu maita meri maria matumaga thoko ya shares yambate kana igwe. He maria twitaga long term kana magi tungiuga hihi macro, na githungu tungiuga macroeconomic factors, na ni hari maria tugaga fundamental riu mara narrow down hari kambuni yo nyenewe. Nike twambirie macio long term. Tungianjiriria maria long term ni maundu maria mara affect the economy yothe ya bururi ta Kenya. For example, ungirora economy itu ni koretwo igikura na gicunji kiho kia maybe 5%. No ni hari maundu maria matumaga economy igasoloka na ikabatira. Na maundu maya ni ta riu maundu maria twitaga foreign exchange, inflation, na hihi ona kindu twitaga interest rates. Na maundu macio ma affectaga thoko eno in this sense. Hindi iria mundu oka agura kana wakora mathogora ni marathie wega thoko-ini, na kuria economy itu ciringi itu no kugweragwa, kiria ikaga ciringi o uria iragwa itumaga indo guku bururi-ini nacio igakorwo iri expensive, tondu ni ui Kenya turirayaga muno na indo cia ku import muno. Riu uria turagura indo na kuria na currency iguru cigikinya guku no guigia iguru, koguo ikanjia ku lift inflation. Nayo inflation yanjia gukira, government through the Central Bank of Kenya kiria ikaga ni ati yanjagia ku regulate inflation iyo nigetha magothogora matigathi mabatite maikari level. Riu one of the things mahuthagira ni tool itagwo MPC, na MPC ni committee iria ikaraga ya Central Bank ikauga tugo set interest rate ciganona kana tuko mitigate inflation na njira eno. Na njira iria mwe mahuthagira na nio makoretwo makihuthira muno ni ya kuongerera interest rates. Dio interest rates he ni undu wa muthikiriria tungi njoherera ni yongagirira njoherera nigetha yongerera njoherera ri itume mbeca iria ire in the economy cianjie gucoka mabeki-ini. In this sense, riria wathie wakora urenda kugura kindu ta ngari for example, na inflation ni yongereire tondu ciringi itu ni gwagwite, ukoraga riu wina mbeca ngari ungiragurie milioni 1, riu ni undu wa ciringi kugwo kumigura milioni 1 na ringi 200,000 iguru. Riu government kana through Central Bank iria ikaga yendaga ukuhold ndukambe ku demand kugura ngari iyo, koguo makongerera interest rates nigetha wone atiriri handu hagure ngari ino na 1.2 ri reke nyambe ndware mbeca ici ndicicokie bengi, nyambe heo interest rate yo ni bengi kana ni ngure security cia government, nigetha kuma hau demand ya dollar ugakorwo ni wamenyihanyihi, government ika chief kunyihanyihia dollar, na yanyihanyihia dollar yo ni kuga ni makuhota ku control ugoi wa ciringi, na hau ne ukorwo iki affect thoko eno. Ikoragwo iki affect thoko eno na njira eno Karanja. Ugukora riria interest rate cia batira, andu aingi ni maprefaga handu ha kurehe mbeca ciao ma invest Nairobi Securities Exchange, makaopti guthie kugura bonds cia thirikari tondu ni irakiheanwo na interest njega, kana nyamu ingi twitaga treasury bills. Na bonds na treasury ni kine gido amwiroreri. Bonds na treasury bills ni instrument kana ni indo ciendagio ni thirikari. Riria thirikari irenda ringi ni athoma budget yayo na ni iratanyite gukorect mbeca kiwango fulani kahinda-ini kaiganona, no ni ya miss target yo, na hihi ni kwaumira maundu marenda mbeca, thirikari ni yendagia indo twitaga bonds kana treasury bills nigetha ikombe kuma kuri andu angi aria mena mbeca local. Riu we ugakombithia thirikari ikakuriha na interest fulani kana na njoherera fulani. Na riu treasury bills na bonds ni tofauti, tondu bonds ni icikoragwo ire cia mwaka umwe guthie na iguru, wakombithia thirikari mbeca ciaku kahinda-ini ka kuma mwaka umwe guthie na iguru, na ni ire njoherera nene. Treasury bills nacio ni short term kana ni cia kahinda gakuhi, ati ni uguciogora ihinda ria ndukunaite kana 1 ati wakombithia thirikari mbeca icio ni gagucokeria nduku 1 na njoherera fulani. Jetikiria riu twambe tuguthuke turoreri maundu maria marakorwo makihutia kambuni ri makorwo makihutia thoko na njira imwe kana ringi.
Riu iyo niyo reason ĩrĩa ĩngĩ ngwenda ku explain ati maundu macio mothe ndagweta nimo twitaga macro factors, nimo mara affect the general economy na magacoka magoka maka affect nginya thoko ino itu, o ati ikaima thoko itu demand ya mbeca, tondu riria andu mararehe mbeca mara demand kugura shares, na hau niho shares nacio cianjagia kwambata tondu aguri ni mararehe mbeca. No riria interest rate ciambata ni undu wa maundu mangi ma economy, ugakora riu andu mara opt guthie kugura bonds kana treasury bills tondu iria ikoragwo ire risk free. Ni uwe wahe thirikari milioni 1 ni gagucokeria milioni 1,100,000 iguru mwaka ugithira. Handu ha ungirehire Nairobi Securities Exchange ukore nakuo guku ati uraigithia milioni 1, no riu nayo milioni 1 nduri guaranteed tondu mathogora mambata magikuruka, koguo na no mikore 9,000 kana kuringana na ni ihinda ririku ningi ukore ni ciathie ngiri. Riu andu ni mendaga kweheria risk yo magacoka mwena wa kugura bonds kana gutwara mbeca ciao into savings accounts. Undu uri ungi utumaga thoko eno ukorwo kigwa ni maundu maria riu twitaga fundamental, maya mararingana na kambuni yo nyenewe. Riu ukore kambuni iria listed, say for example Nairobi Equity Bank kana ona ukore ingita Mumias, kambuni yo uria iratwarithio na mbere ni management yayo. Iyo ni factor imwe itumaga kambuni igwe, ni tondu andu ni maga confidence nayo. Na riu ugakora riu ithue twita brokers, wira witu ni ku advise investor kana customer witu, tukamwira na kambuni fulani ina maundu mataratwarithio wega, ndihota ku announce mathabu mega mwaka uyu kana ona uyu ungi, na mundu akamenya kana ni kweguthi kana ti kweguthi, mundu akamenya kana niguo aguthie ka ti kwaguthie. Ningi ugacoka ugakora atiriri kambuni ici ingi wahota ku invest kambuni tugeta Mumias tondu ni kambuni imwe ya mismanagirwo na ikigwa, kuri andu aingi muno maruzire mbeca ciao through that company. No andu aya ko ni mahota gukorwo makiheo information throughout ya kumenya kambuni ino irathie atia, nigetha ndukagure kambuni wagura ati cia kambuni fulani wetereire ni uriheagwo dividend, mwaka ugathia 2-3 nduri wona dividend. Uthio gitutariria ni challenges iri kumukoretwo mugitungana mwithini wa thoko eno na second mtamiro 3. The main challenges iria thoko eno ikoretwo ikiface ni kindu twitaga investor confidence. Andu aingi mokire thoko eno riria thirikari yanjirie ku privatize kambuni ciayo nyingi ta Kengen, Kenya Power, ni ukuririkana ni twari na ma IPO maingi ma Kenya Re, kambuni cia thirikari nyingi ikiristwo thoko-ini, na andu aingi ni mokire kahinda-ini kau kugura share tondu ni monaga magura share ni ciambatagira na ihenya muno. No gwa kahinda katari karaihu, kambuni imwe ni undu wa factor icio ndagweta na ni undu wa ringi mismanagement na ki cigikorwo ni irathie ikigwaga, na o uria iragwa riu muigithia kana investor akajia kuona ndarona return iria eirite. Ta Safaricom andu mokire makigura ciringi 5 no ni yambire agithie ciringi 2, magiciria riu ni uria maugaga mundu waikia mbeca na ni cianyua mai kana ni ciora. Riu uhoro ucio ni watumire confidence yao ithie thi muno, na nikio kwina a lot of sensitization ni Capital Market Authority ona NSE onyenewe ku encourage andu macoke thoko. Ta Safaricom yo mendagia nginya ciringi 2, riu wira uma nginya 30. Na riu ri mbere tuthite break ni ngwenda na ihenya ukorwo ugitariria mwiroreri na ni ukoretwo thiini wa thoko eno ri urona macungiro kana future plans cia thoko eno ri cihana ate, mundu no invest kuo kana ni ona ta kwina rucio rwega thiini wa thoko-ini ino? Ni uria ingira mwiroreri ni ati NSE ona ungirora wega kwa muhiano kambuni yo twagweta ya Safaricom, ungirora andu aria magurire share na ciringi 5 igithie ciringi 2 makiendia ni maheire, no andu aria magurire share na makoretwo maithie makigura ko invest for long term ni magainite mbeca nyingi gukira hihio na andu aria mathire ko invest maundu-ini mangi. Na ungirora thoko eno itu thaici capital market ni koretwo ki work very hard ku introduce maundu mangi magiteithia investor kana kumahe a broader way wari na ku introduce indo ingi twitaga futures na debentures, nigetha mo investor agakorwo to shares aragura he maundu mangi ta macio angikorwo na options nyingi cia kugura. Na iyo niyo future ya thoko eno tondu ngirona ona haria tumite
NSE tene mundu woka ukagura share ukaheo certificate. Riu NSE ni yatuikire automated. Tene ithuĩ twĩ broker havaga gukorwo na dealer agathie thoko ya NSE o muthenya kugurira kuo na kwenderia kuo. Thaa ici tuguragira guku, koguo he makinya maria tukinyite mega na capital market na NSE no iri na makinyera kinya mega na ni twarora wega thoko ino ni gukorwo igi-compete na thoko iria nene. Njitikiria twambe tukorwo tugikiria hanini tu ni njona murori ni arakorwo akiuria hihi ingihuthira mutaratara uku nigetha ngorwo ngigira thiini wa thoko ino. Na njui murori wakwa wina ciuria nyingi muno ungigura atia ungiingira atia ni mutaratara uku ukoragwo ugibatara nigetha ukorwo ukiingira thiini wa thoko ino. Ani uti ungithi na mbere ukorwo ukigunika. No ni njui turi na mugeni wakwa no tuguthi na mbere ukorwo tukiaria maundu ngurani nigetha gutigira ati we ni wagia na ugi ucio. No twitikirie twambe tuhuruke ni tugucokereria tuthii na mbere na tafarira.